mkurugenzi wa hospitali ya Coast General, Kurichwa ndugu yangu yuko pale, Rosina, Pauline, nani mwingine sijamtaja, Ilhan Abbas, Anti Waharia, Ilhan umetajwa we, hata wewe nakuchukua we, Asha hapa na tamtaja, tulieni. Asha hapa, chief officer na chief officer wangu wa ICT anayeunda mambo ya robotic katika skuli zetu chekechea, na kushukuru pia. Nani mwingine sijamtaja? Sasa nataka nishukuru, ngoja. Haya. Haya, haya bana. Haya, tutakuongoea shasikia. Nataka nishukuru pia familia yangu, sivyo? Naanza kushukuru kwanza na babangu mzazi, Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa mimi, Mzee Joho. Pia namshukuru kakaangu mkubwa wangu. Namshukuru kwa sababu amenishika mkono, Amesimama na mimi imara, amenipigia kura mara nyingi, sivyo? Namshukuru pia sana. Na nashukuru MCAs wote, nishawashukuru. Namshukuru pia ndugu yangu Nyerere huyu Delta One huyu pia. Naona watu wako pia wakuinulia mkono hapo, nakushukuru. Namshukuru Job Tumbo. Job Tumbo alikuwa county secretary wangu na chief of staff kwa miaka mingi, na kushukuru brother, and I wish you well. Na kutakia mema katika safari ambazo umefanya. Pia nawashukuru wajumbe wa Mombasa kwa kusimama na mimi kwa miaka yote, nawatakia mema. Nawatakia mema. Namshukuru Senator Mohamed Faki kwa kusimama na mimi, na nakutakia mema my brother. Nawashukuru nyote. Mheshimiwa Rashid Bezimba, na kushukuru kikamilifu ndani ya roho yangu. Mheshimiwa Badi Twalib, na kushukuru kwa miaka hayo yote umesimama na mimi. My dearest sister Mishi Juma Amboko, na kushukuru hata wewe. Omar Mwinyi pia yeye nakushukuru kwa kazi hiyo unayosimama. Na rafiki yangu kijana wangu Machele Vita pia nakushukuru. Kuna mwingine sijamtaja hapa? Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia thĩinĩ wa mohoro mangĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa mũnini wa gavana wa Baringo Charles Kipng'ok ũrĩa ũrakuĩrĩire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Kipng'ok ararorete mwena wa Mombasa kũrĩa kũrĩ na kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Njenga wa Wambui e mwena ũcio na arĩ na ũhoro makĩria. Charles Kipng'ok ũrĩa nĩ mũnini wa gavana county ya Baringo nĩ akuĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gavana wa county ĩyo Benjamin Chemboi arĩ nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee kũrĩa mwĩrĩ wa Kipng'ok ũigĩtwo, arakuire hwaĩ wa ira thaa 1 cia ũtukũ o rĩrĩa arahaicaga ndege ya kambuni ya Kenya Airways ĩrĩa ĩratumaga thabarĩ ya gũthiĩ county ya Mombatha. Entering the plane, he lost breath and for some reason was unable to regain his breath and passed on. We want to thank Dr. Amoth, who was a passenger who was traveling with the other passengers, including other governors, was there on hand to try to resuscitate and bring back my brother Charles Kipng'ok to life. But unfortunately, they were not able to. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũkuui wa ndege ya Kenya Airways, aragĩire na thĩna wa kũhihia o rĩrĩa araingĩraga ndege-inĩ. We do not know the cause of the death. We are not competent to say it. We await the results of any postmortem that will be done so that we can be able to communicate to the people of Baringo County. Oho Gavana Cheboi augĩte mũnini wake arathiaga mũcemanio wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũratabanio kũu kwa ihinda rĩa thikũ 3. Arakoretwo aingĩra ũteti-inĩ eta mũnini wa gavana county ya Baringo. Washukuru tena sana kwa jinsi ambavyo mumedumisha amani. Makĩrirũkia tigiti wa kĩama kĩa UDA na mayũkirie ũhotani na kura 137 na 486, makĩrũmĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Eldama Ravine Moses Lesonet, ũrĩa warũgamĩte eta mũndũ kĩũmbe na kura 60,879. It is a loss to us. We were just preparing to start the business of building our great county of Baringo together with the other leaders. And I want you to see the magnitude of care and love that the people of Baringo County have for this friend of mine who is my deputy. They've come to share with us a sense of loss that we do have. Kipng'ok aumĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya gatagatĩ, na mbere ya aingĩrĩte ũteti-inĩ ararĩ ũmwe wa anene a rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra ũrĩmi na wendia wa macani. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Andũ erĩ nĩ magurarĩte nacio indo cia mamirioni ma mbeca igathũkangio thutha wa mwaki gũcina mũtambo wa kũhiũhia ngasi itũũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ mwena wa Kabete. Mwaki ũyũ wambĩrĩirie thaa 10:30 cia rũcinĩ, kũrĩa mũrurumo waguo ũrurumũrire andũ aingĩ no maremwo nĩ kũũhoria. Indo cia mũigana wa mamirioni ma mbeca nĩ icinĩtwo na gũtuĩka mũhu thutha wa mũtambo wa kũihũria gas gũtuthũka itũũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ mwena wa Kabete, Kiambu. Kũringana na andũ a itũũra rĩa Kanyarĩrĩ, gas ĩrambĩrĩirie gũitĩka mathaa ma ũtukũ na ene kĩganda maramenyithio no matinehĩka kũmĩhinga, na ũguo thutha ũcio kũragĩa mĩtuthũko na thutha mwaki kumĩra na gũcina indo ciothe cia kĩganda gĩkĩ. Hii gasi ilianza kuliki saa 10 usiku na by 5 tukaita OCS, ikapigia sub chief simu, tukapigia hata mwenye hii factory simu na wakakuja. Kutoka hapo wakakojea gari ya fire ikuje ya kupima moto. Kwa sababu niliuliza mwenyewe akaniambia iko pahali bavu imeliki na gasi ilikuwa imejaa kwa hii kijiji, hakuna mtu hata alikuwa amelala hapa. Andũ erĩ nĩo magurarĩtio mwaki-inĩ ũyũ, nayo ngari ya gũkua maĩ ĩrĩa ĩkũhanyũkĩte gũteithia ĩkĩhĩra mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki. Officers from Kanyariri police station visited the scene and established that there was a gas leakage. They cordoned the area and only 2 people got slight injuries due to the cause of the fire. We are yet to establish the cause of the fire, but the whole plant has been ruined by the fire. Ũthuthuria rĩu nĩ wanjĩrĩirie wa kĩhumo kĩa mũtino ũyũ, naguo mũtambo ũyũ ũkĩgathĩkwo kabirũ nĩguo kũmenyeke ikĩro cia gas ĩrĩa yumaga gũkũ. Hii lazima hii viwanja inaonekana hakuna haja ijengwa karibu na raia, kwa sababu kama hii moto ingekuwa karibu na manyumba, hata bahati ni pahali iko hakuna manyumba iko karibu sana, lakini bado hata kwa hii manyumba iko karibu madisi ilichomeka sana. Hii gasi ilikuwa imeliki muda mrefu sana, hiyo ndio shida kubwa. MCA muthure wa wodi ĩno augĩte atĩ wona matonya wabici nĩ makagathĩka watho wa kwagĩrithia ikĩro cia gasi iria aikari a Kiambu maheagwo nĩ iganda itiganĩte. Kwa sababu hii moto tunaona imekuwa mingi na gari zimekuwa dogo, so tukiingia katika bunge mjadala wa kwanza tutafanya ni hii ya simamoto ili watu wetu wasaidike, kwa sababu tumeona hasara mingi sana kwa moto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, thogora wa maguta ũkwambatĩra na ciringi citanyihĩire 20 harĩ o rita guothe bũrũri-inĩ, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũrora mathogora ma maguta. Kaunti-inĩ ya Nairobi, rita ya betũrũ ĩrongererwo na ciringi 20.18, na koguo ĩrauma ciringi 179.30 kuma kũrĩ ciringi 159. Nayo ndithũrũ yongereirwo na ciringi 25 harĩ o rita. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa EPRA, kwambĩrĩria ũmũthĩ thogora wa maguta ma betũrũ ũgũkorwo ũkĩambatĩra na ciringi 20.18. Kaunti-inĩ ya Nairobi, rita ya betũrũ ĩrĩendagio ciringi 179.30 kuma ciringi 159, nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa rita ĩrĩendagio ciringi 176.98. Kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkendio ciringi 179.82, Nyeri ĩkendio ciringi 180.67, nakuo Meru ĩkendio ciringi 182.40. Rita ya ndithũrũ nayo yongereirwo na ciringi 25, na koguo rĩu Nairobi rita ĩmwe ĩrĩendagio ciringi 165, Mombatha ĩkendio ciringi 162.76, Murang'a ĩkendio ciringi 165.52, Nyeri nakuo ĩrĩendagio ciringi 166.37, nakuo Meru ĩkendio ciringi 168.10. Ona thogora wa maguta ma tawa nĩ wongereirwo na ciringi 20, kũrĩa rĩu rita ĩmwe kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩendagio ciringi 147.94, Mombatha ĩkendio ciringi 145.69, Murang'a ĩkendio ciringi 148.46, Nyeri ĩkendio ciringi 149.31, nakuo Meru ĩkendio ciringi 151.04. Kumana na kwambatĩra gwa thogora ũyũ, rĩu aikari a mĩena ĩtiganĩte nĩ meyumĩrĩtie gũteta, kũrĩa atwarithia a nduthi na tuktuk maugĩte matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuongerera thogora nĩguo metheme na hathara nene. Mafuta tukikuja asubuhi tumekuta imepanda, na ukiambia customer kuhusu mafuta anakuambia bado, maana Ruto amepita, mafuta yamepungua. Lakini sio hivyo, maneno ni tofauti. Mafuta yalipanda kutoka asubuhi from 162 to 182. So naona kama tutashindwa na kufanya hii kazi yetu ya kubeba abiria. Mafuta ikienda juu, maisha ni kweli itaenda juu. Kwa hivyo kile tunaomba atupunguzie bei ya mafuta, hiyo ndio itapunguza kila kitu, hata unga, sababu tunajua mafuta ikipanda, hata bei tunasema tutamuziwe ya unga, unga itaendelea kupanda mafuta ikipanda. Kwa hivyo mafuta ndio inapanda, inafanya kila kitu ipande. Oho andũ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ President William Ruto makĩmũũria amũrĩke thogora ũyũ na acarie njĩra ya kũũgũithia, amu kũringana nao thogora wa igũrũ wa maguta nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria thogora wa mũtũrĩre wambatĩre. Tunauliza rais wetu yule alichaguliwa na wananchi wa Kenya, William Ruto, ulisema mafuta itashuka, unga itateremka ikuje 100. Tunaona sasa hii mambo imebadilika. Na sijui maisha itakaa aje. Juu wewe ni rais anajua maslahi ya mwananchi wa kawaida. Sasa hii watu wanaumia sana. Swala langu kuu kwa serikali ambayo kwamba imeingia katika mamlaka juzi ni kuhusiana na mambo ya mafuta. Kwanza, kitu cha kwanza naweza kusema itakuwa ni aibu ama ni muonekano mbaya, ni mwanzo mbaya kwamba umeanza kuingia kwenye mamlaka na bei ya mafuta kupanda. Kwa hivyo ningeomba Bwana William Samoei Ruto kama rais wa nchi alishughulikie swala hili. Thogora ũyũ mwerũ ũcũngĩrĩirio nĩ thirikari kweheria thaĩrĩra ya maguta ĩrĩa President Ruto akĩhĩtithio augire atĩ no gũthũkia ĩrathũkia maũndũ ona makĩria, tondũ mbeca iria mũbango ũyũ ũkoretwo ũkĩrĩa ti kĩhonia gĩa thogora wa thĩna wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Arĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marathingatwo mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũnyihanyihia mathĩna marĩa maumanaga na kũrĩma irio cirĩ na ndawa mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũingĩ nĩguo ũrathingatwo ũhĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ nĩguo matige gũkorwo makĩhũthĩra bataraitha kana kemiko nĩguo magacĩrithie ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa wagĩrĩire. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya monanio ma irio cia kĩmerera taũni-inĩ ya Naikuru marĩa maharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa Slow Food Kenya ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩmi methemane na ũhũthĩri mũkĩrũku wa bataraitha na ndawa cia kũhuhĩrĩria irio ikũre narua, kuona maya nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria ũrũrũ wa tĩri na mĩrimũ ya mĩthemba ĩtiganĩte kũrĩ andũ. Tũtũmagĩre ndawa iria twĩthondekeire kũrĩa mĩgũnda-inĩ kana tũgakorwo twĩgitanĩtie na andũ arĩa makoragwo magĩthondeka organic input, indo ta biofertilizers na biopesticides na indo twĩtaga microbes na indo ingĩ twĩtaga ash brews, indo icio ciothe. Tũra practice kĩndũ kĩretwo kilimo hai. Nĩ kuga atĩa? Maũndũ marĩa mothe tũreka okorwo nĩ tĩri, tũtambi na mĩnyongoro na indo iria ciothe ikoretwo ciĩ kũu itirakua. Tũrona mũno irio ici nginya mĩkũrĩrie yacio kuma tĩri-inĩ marekĩra thumu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mbũri na thumu ũrĩa ũrathondekwo nĩ ũrathondekwo kuma harĩ maybe takataka iria cironeka thoko-inĩ, na nĩgetha ciathiĩ nginya tĩri-inĩ cikahota gũkorwo cina ũnoria mwega wa tĩri. Ngai aciũmbĩte cina gĩtũmi. Irio iria tũracoka gũkũria tũrakũria na fertilizer twĩthondekeire na indo iria cia kĩmerera. Ataaramu a ũrĩmi maugĩte nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia gwĩthondekera thumu makĩhũthĩra mahuti na indo ingĩ iria itarĩ na mogwati maingĩ. Okorwo nĩ ta thumu ũrĩa umaga he ng'ombe kana mbũri kana ngũkũ, tũgatukania na mahuti ma gĩthaka harĩ ratio ũrĩa tũthondekaga. Ngũkũria mboga o ũguo ĩrakinya ta kiro kuma 6 na mũtĩ wa mũkorobia mĩtĩ ndĩnayo ũgakora nĩ ĩraruta maciaro ma matunda kuma 2000 gũthiĩ na igũrũ. Makĩria na gũkorwo irio ici nĩ irabacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na ikamenyerera tĩri, oho cirĩ na moguni maingĩ kũrĩ mwĩrĩ. Na ũrĩa tuonete nĩ atĩrĩrĩ, irio icio wacirĩa ona mũcamo wacio wĩna tofauti na mũcamo wa irio iria ikũrĩtio na ndawa. Ĩkorwo nĩ irio ũkũrĩa ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, cikũrigĩrĩrie kumana na mĩrimũ ta rĩu nĩ tũĩ ũhoro wĩgiĩ na gĩthũngũ marauga lifestyle diseases. Mũingĩ nĩ ũrathingatwo ũcokerere irio cia ũndũire kuona nyingĩ ciacio citibataraga gũkũrio na ndawa kana fertilizer. Nĩ tũthomithĩtio na maũndũ ma kũhota gũthondeka nyamũ cia kũingata tũtambi, ti kũraga, tondũ thĩ ĩno yombirwo tũikaranie ithuothe. Maũndũ tũreta environmentally friendly practices. Ndũroraga mũnyongoro, naguo mũnyongoro ũgagũteithia gwĩkĩra ũnoru tĩri-inĩ. Ningĩ nĩ twetereire gũka na platform ya youth ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩ connect farmers na andũ arĩa mararĩa nĩgetha tũhakikishe kwĩna flow ya information na tũkote ningĩ gũkorwo na flow ya irio ici iria tũrauga nĩ irio njega theru na cia waragania. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩthũrimage na kinyi ndawa cia mĩmera iria iraingĩra bũrũri-inĩ. Ataaramu aya makiuga nĩ marekwĩra ndawa imwe ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ arĩmi ciaya gũkorwo ikĩrũkĩtie ithimi cia kemiko na itakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nayo ngwatanĩro ya arutani nĩ ĩgathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa gũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ĩyo rũhonge-inĩ rwa Ole Kejwado Eli Korinoko augĩte mathomo maya nĩ ma goro na aciari ona arutani nĩ mararemwo nĩ kũmakinyanĩria. Mũrigo wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũkoretwo ũgĩtũma aciari ũndũ ũmwe na arutani macae ona thengia wa aingĩ ao kuga makoretwo nduma-inĩ na matirĩ na kĩoneki kĩa ũrĩa mathomo maya magĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio. Ngwatanĩro ya arutani ya KNUT nĩ gatagatĩ ka ikundi iria irathiĩ na mbere na kũnyita ũgeni mũbango wa President William Ruto wa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa mathomo maya marĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ amwe. Washikadau wote hawakuwa wamehusishwa, na ndiposa unaona ya kwamba kuna malalamishi sana kwa upande wa walimu, kuna malalamishi kwa upande wa wazazi na washikadau wengine, hasa chama chetu cha Kenya National Union of Teachers. Arũgamĩrĩri a nati rũhonge rwa Elkejuado kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte indo nyingĩ iria irabatarania gũthomithia mũtaratara ũyũ nĩ cia thogora wa igũrũ na kũrĩ na aciari amwe matarahota gũkinyanĩria mabataro maya na ona macukuru matirĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria. Wazazi wanagharamika na pale shuleni tunajua ya kwamba wizara yetu ya elimu imetoa ilani ya kwamba walimu wasiweze kuitisha wazazi pesa yoyote sababu ya free primary education. Maya maroka o rĩrĩ Minister wa gĩthomo George Magoha akoretwo ihenya-inĩ rĩa gũthũrima irathi njerũ cia arutwo a kĩrathi kĩa 7 arĩa magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria mathomo ma junior secondary kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Madarasa mengi yanajengwa katika sehemu ya primary school, na sasa tumeshindwa kujua mwenye atakuwa anaongoza junior secondary school ni principal ama head teacher, kwa sababu mtoto akiingia, sisi tunajua mtoto akiingia secondary huwa ameingia katika kiwango kingine cha elimu. CBC ni njega kwi mwana no ina maundu mekwenda gucenjio niguo muciari ona murutani othe na mwana makorwo me comfortable. Hamwe na maundu mangĩ marĩa thirikari ĩno ĩtanyĩte gwĩka rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ kwandĩka arutani makĩria nĩguo gũtangĩkĩra ũnyihu ũrĩa ũkoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria na mangĩ mangĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga